kabere na karatathi-inĩ ga gatandatũ nĩ atĩ President William Ruto rĩu nĩ ambĩtie gũkinyangithia magũrũ make thĩinĩ wa base ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga. Ngathĩti ĩno ĩrekĩrwo nĩ kuuga President William Ruto nĩ arateka advantage ya gũkorwo atĩ rĩu gwa kahinda gaka marĩ na thiriti njega na thirito njega na mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga, na ningĩ ona gũkorwo amũrĩte cabinet secretaries kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ atĩ rĩu nĩ abangĩte thabarĩ kiumia twerekeire kuma mũthĩ wa gatatũ na nĩ gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Migori, Homa Bay, Siaya na Gĩthumo. Ngathĩti ĩno ĩgekĩrĩra wega ĩrauga atĩ nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩrugũria project ona ningĩ ũhingũri na nĩ thĩinĩ wa homecoming ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa mũndũ ũgwĩtwo CS wa kĩgĩna nĩwe John Mbadi wa Mahinya na nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Wycliffe Oparanya. Na ngathĩti ĩno ĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno ĩtambũrũkĩtie karatathi-inĩ ga gatandatũ na ĩgekĩrĩrwo na njĩra nene.